Thengi muno Ikua wa Mboci na Kate Muthoni ndamo mkende uko tauni ya Nyahururu kune kaunti-ini ya Laikipia na haha ndi nja wa wabici cia gavana wa kaunti ya Laikipia na kuringana ndetio muthi ukererio horo wa thirikari cia matura uri ikoretwo gwikungira miaka 12 kuma riria ciambiririe kuruta wira na ndi hana na mutongoria wa no mwa mutongoria wa andu ethi kaunti-ini ino utaririe hihi ni marona ta thirikari cia matura iraruta wira kuma riria devolution yambiririe wira hihi no ambiri na maitho maku kune kwa Inooro TV. Thank you. Njitagwo Charles Rukwaro. Wa mbere njuge kuma miaka 12 ya devolution no njuge ni tukite wega especially Laikipia county tondu tuonete services hakuhi na ithui. Wa mbere tariu kureherwo county headquarters hakuhi na ithui ino ya Rumuruti ni tuteithikite muno ati tukienda gukinyira ofici fulani mutongoria fulani kana services yothe turenda ni hakuhi na ithui. Akorwo ta kaundu ringi twathia kundu kuneneta Nairobi tuona riu twakinyira akorwo maundu ma barabara tuona governor ari hakuhi na ithui MC ari hakuhi na ithui so common mwananchi gukinyira mutongoria wake ni raithi muno woka akorwo town turona matungata maingi ni marehetwo tari tuona town citu ni improvete muno especially Laikipia na tukirwa ta kundu gwitu Laikipia North ni turona ni ku improvete muno kundu twathia kilomita nyingi kana tukarigwo no tungiuria ndeto cia services kana utungata fulani ni turona riu wi hakuhi muno na ithui gwakinya ni ta maundu ma thibitari aje ciothe cia thibitari tukienda guci kuria ndeto ciigi na thibitari dawa niki ringi motungata matatu kinya ma health ni twina mutongoria hakuhi na ithui koguo ni ndingiurio handu-ini ha mbeu njithi Laikipia no njuge motungata ni matukinyire na njira yagirire miaka 12 ya devolution. Senge muno ucio ni umwe wa atongoria wa andu ethi kuma guku gicigo-ini giki ya mwena uyu wa Laikipia na twihana MCA wa wodi wa Miti na ni ukigitura kia MCA ni kimwe gitura iria cia thondekirwo thutha wa thirikari cia matura guturwo guthondekwo hihi mheshimiwa no ambire na maitho maku utarie devolution ira mutwarithia atia? Okay, hamare twajitagwo mheshimiwa Irene Wacuka wa John na ni area MCA wa Igwa Miti ward ngiaria uhoro wa thirikari ya devolution wa mbere ngoretwo denominated ngakorwo deputy mayor wa Nyahururu municipal no kuma riria twaingirire ukigia na thirikari ya devolution ni tuonete uteithio munene muno kuri andu aitu aria matuthuraga wa mbere ungirora uhoro wa basari ni acokirio kuri MCA igacokio kwi governor igacokio ikanengerwo MCA koguo tita tene uria twetagira national government ituhe basari tondu kuri mundu uri guku Maina estate akauma icagi iria ingi ndangihota gukinya Nairobi ringi ona ndoi Nairobi niko tondu ciana ringi ni cingatirwo no mundu uri akoraga guku macinani ni MCA ona ni kwarehe thina na akiagakora governor gacokia ngatho undu uri ungi ni horo wa matura gukorwo makuhereirie muno ati wenda mundu uri urenda mutongoria uria muthure ndurahaica ngari ugathie Nairobi kuria twetekeretie o senator na women rep na MP maikare Nairobi nao makeragwo maikuruke matura akoni mabarabara tariu ndingiaria horo wa Igwa Miti gwenda kuga mbere yo ni kwari andu eri mari athure mbere yakwa na wira wao eri ungiringithanio na wira uria ndutite ona ndurakinya kuota na ndire ndirarikia wira ni hotete guthondeka mabarabara maingi muno ngahingura ngaka ndaraca itari cionekana history tondu kuri ciana iracabaga kundu gwetagwo Igwa Miti haria Karuga ngaka ndaraca igire iri kundu gwetagwo Kigumo primary barabara yo ni nene ndaraca yo ni nene muno ndiramiakire na karabati 15 na warie kuma thi urare na 12 feet uguo koguo ngaigua ngikena tondu nie no njuge devolution yetige kuminwo na aria maramihatika ni andu aria mari iguru reke devolution ikare kwi Wanjiko tondu Wanjiko niwe urateithika. Thengi muno ngohe tukinya hau ni undu wa mahinda togo waigwo ni ati thirikari cia matura ni iteithiririe kurehe motungata hakuhi na muingi na ona muingi naguo ukahota gukuhiriria atongoria na ni undu wa mahinda ngohe nginye hau kuma guku tauni-ini ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni ngetwo Peter Mwangi.